ya eri auga aikirie kura mwena wa Azimio wena wale wa mwena wa Kenya Kwanza inyue mutuinagira guku mwaheire president 47.4%. Niguo washira no na ti wega gutira tukiina tondu ni twaheanire kura ni twaheanire na tugeikia na mwitu ya no regrets no ingi kugurira shati bwana wa Ndiritu ndiagire gutira ngikuririkania nda tathimu ire uranjirire ya muhenuko ati nukundehera ri nduritinda go kinyine ati ndakurehere ndire ngikuinira ndakureheire ucio ni wekire no githira riu uyu ni bururi witu na ithurano ri ithurano no uhoro wa gwikia kura no twarikia ri bururi uyu kana upinzani kana wa thirikari bururi uyu ni witu ithuothe twake tondu no ikara wega ithuothe twaikara wega kana ni mundu wa mung'ethanio ndathi kunywa maguta ngunywa rite mwe na ciringi 176 muthuri athi kunywa nake kunywa no haria gukagira atiriri niguo hote kumunyitithania muri inywe riri area 47.4% ri yokaga ici ni iria Kenya Kwanza yaheire gikuo kiaire President Ruto aya ri Aziomite mari na 13%. Azimio inyue mwena wanyu ri yokaga riri tone jwe niwe mathafu no tuika wakiri ni mwe mathafu tugeragia no majama mbeca tutigwaga muno cia client koguo no ni 87% no anyita plus 13% ici cia hiro kura ici ri 13% ni ile cia hiro Raila Odinga kuma mwana wanyu itugo gikoyo kindu kyo 1.5 ici 87 ri no gitara Kenya yothe ri iutare tumathafu ni 47 plus 13 yokage 60%. Koguo nikurania ireve-ini uguo ri gikoyo 60% uthie urate mathafu tutuke na ungekona kwina utiganu turakinjira riu andu aeri ri me thirikari-ini ara maikeirie Dr. William Samoei Ruto ara maikeirie Raila Odinga nao kaha presidential tour kuna ndo marauga ati hiyo na Odinga ni ahota kumagaria presidential tour nati Tuesday niguo uhote uguoiga riko muhe base tondu ithu twikaga tueria ri Tuesday the 1st kwa twika president akambiriria gwakura Laikipia county flagging off AFD EU EIB projects for Laikipia county Rumuruti Kenya Power to provide project brief haina maundu macio contractor na ki na maundu matiganite afternoon no muthenya ucio ri age commission gekaba last mile electrification program ino ni horo igie power mwana wa Kieni Wednesday akabiria Meru county commissioning Nkwene Due substation ni ciandikitwo hau afternoon akoro mwana wa Kirinyaga county Kagio market na itaganite na Rerek electrification county aggregation EPZ ni wa Kirinyaga county tuthie Thursday rucini akorwo Nyandarua county AFD kuna project icio EU EIB project Nyandarua county thino wa Orkarao ni noto gikuru kioro guo afternoon akoro ari Murang'a projects Murang'a county kwina Kenya Power ku provide maundu matiganite horo igi project cia Kenya Power kethio na mbere Friday Tharaka Nithi I commission last mile electrification program in etwa Mithure Mara constituency afternoon Embu County Embu Town Market na Kenya Power uhoro igi ni makage mutaririo re moreka Rerek no horo igi county aggregation industrial park thino wa Embu County Saturday cia no muthenya nguciria wa mwisho wa kodirahitia neguo agakorwo Nyeri akiruguria Nyeri county kuria Ruringo na Kenya Power igikorwo ikineana project ire nacio na ningi foundation school thino affordable housing afternoon ndutagio kacokitana na Nairobi Rerek project thino arari constituency leo ndio ishera ya president correct na jodi na kiaria maundu ma fara na maundu maria mangito kuna maundu marane ya go county riu maundu maya wa cira ri maya ri mari thina wa budget ni mari kutondu kuratwikira tiriri na titafadhali ati icio nguria 60% andu matirathaitha president horo igu mauga ni commensurate 60% na project ici riu we bunge
ici irathi kurugurio ni iria ndekue na ile tare ndekure ile thini wa budget kwi wiro rathie na mbere president agicera thini wa Mount Kenya. Bwana Iguru ndingihota kuga kana none mo ni gucokia kiuria kiu especially county iria itari ciakwa no gwakwa thini wa county no ndako higi no ajira twina program iyo no mane ati no njaririe cia gwitu toni cio njui cia riu president aroka gwakwa constituency aroka ni maundu matatu. Wa mbere aroka kuruguria industrial park ni already ni ambiriro ni mheshimiwa Moses Kuria ni yari minister na ni rathi na mbere ni ajire gahota mweri umwe na nuthu muthiru ndatigite foundation iri na sirabu ikahurwo ndatigite riu makiambiria kwambata koguo de right now ndikimenya ndina ta mweri umwe na nuthu itathiite ho handu hetagwo Kadutura iyo ni mweri aroka kuruguria. So ni project in the process yakeri ni ongoing process. Okay, no ni ambiriirie na gathie reka tuge ni thiete ta percentage yake ugu 3%. Okay, about a band ni kinyete 1 na riu no iragithina na mbere to ni njikire nginya perimeter fence ne tumbia game changer tondu indo iria irimagwo we ni wiru muruti ni njui ni uceraga ku maita maingi ndana kuona twandacemania na eku ni indo iria market iria eku ya nyanya ya itunguru ya indo icio ciothe indo icio ya horticulture koguo ria cioka cia ngerero value arimi aria mekuguo na aruti a wira aria mekuguo othe ni guteithia kama guteithia. Wa keri president ni aroka nundu wa kuruguria project ya Last Mile aria mbere ya gicagi gitagwo location kuria rumuruti andu hetagwo Kanani estate hetagwo Kanani enda ari mujumbe tamu yakwa ya mbere 2013-2017 hera mide tigire datindika thirikari gitwikirira kuma Kinamba igathie kaumero hara rumuruti shamba-ini ya marehemu Jiji Kariuki ule wari member of parliament tene riu ni undu wa barabara iyo andu aingi muno settlers ni mokite rumuruti ndu ni atwikire county headquarter ni settlers ni mokite aingi muno area ya Kanani na andu aingi muno mokite makagura plots mena magaka andu acio matire na thitima ni president aroka kuruguria ikuma na rumuruti kana ragona ko yumete rumuruti he maita meri yumete mwana rumuruti wa Jiji Kariuki handu we mena eri kana we mwana on the right ugithie na rumuruti kumanya on the left ni hari ahindi meho marari mahua metagwo Mwanzi Flowers na ndio maratuteithia muno tondu matwandikiire andu makiria 1,000 na ni mareka CSR njega muno ni maratwakira mashukuru me hau ningucoka kwa rio horocio finally president ni akaheana he shukuru ndambiriirie twinake riria ari deputy president 2013 itagwo Dr. Wachira Kiamariga Secondary School atata niguo itagwo na no nyende gukuonia nginya mbica cia bathi no ni akire tondu twatwikira tiriri mutithie twikana muratwira maundu tutarona riu no itago ibundu Dr. Wachira Secondary School ni nie twajiririe twina president wito Dr. William Ruto ndi deputy president yuka gitwikira harambe riu ni ndamu request ire on behalf ya community ya Kiamariga na gitikira gutuhe bathi na ni agoka ona yo kuheana muthenyo riu no ni uhoro ni umwe wa mohoro maria ndaga riu no igakorwo iri kuria rumuruti kukura rumuruti okay andu hetagwo kiria yes atarere fanya mambo yes kwadu marauga president agoke maundu matarikite gutire wira gutire mbia nire andu makamenya ati githurano ri ti ithako ati ritual ne kena iko ona ndingihota ati taundu wa nduire ni tukiraga tukanywa cai tukaria kana nona tumaundu tatu ni andu makamenya atiriri ni andu mwandikaga wira miaka 5 ufende era mundu ayo indo kuria twakoraga ugaga mufende musifende ndekenda kugutururu ungika na ati gutie na githurano twagirire gwika ati gutigirira ati kura ici aikorwo hihi ni meciria maku ati 60% ya uthii wa na mbere ni gukorwo ugikwo tuguthurima ati project icio ni ciama kati ciama niki ni undu wa kwarira muthingi
hari ona thirikari iria igioka matuko maroka ari kono rabire gũthoma karatathi kau wega kundu kuingi kwiragwo Kenya Power to provide ne ndaciona Kenya Power to yani president yakinyite handu umane ati gutire wira mathiite makabanga magaikara thi makauga uno wira turarutira andu a Mount Kenya ni kuria Kenya Power ni haya na transformer na maundu mamwe ni muona andu aria mavangagira president tu ne mamuhitagiria tondu ari mathia kumucambithia mamutwarite na uko Western na launch transformer kungi mamwira kiega switch ga thitima handu nyumba ya mundu na nirona nyumba yo view ni nyina muhanini ni kugweragwa maundu maya mamwe marekwo bururi uyu ri rimwe na mugeragia gutwara president Mount Kenya kumwendithiriria kuri andu mukaumania na kumumenithiriria makiria kuri andu acio tondu wa mbere president oke kana doke Kenya Power kwena kundu marori thaici mararuta wira na ni gwikira marekira mitambo ya thitima ucio niguo wira wao gutiri tuoka kumahurira hiniki kuruta wira maguru gukorwo makiruta eke ndimwire maundu mari andu a Kenya mena thina namo katudate okay agithire ngoroge hari kiuria kiu tugatiriri korwo ne betone njue no maratwirorera ri afatie gweka atia korwo ni nie number 1 muciari uria wothe wi Kenya haria yaruma including Mount Kenya yo ena ruo rumwe school capitation gutire mwana otwarite mwana cukuru thaici utaraigua ruo rwa gukorwo ati school fees ria ararihaga hau kabere ti arariha thaici na mau ni mabilioni ma mbeca ona korwo president no age gukinya Mount Kenya no atigirire ati mbeca iria ciagirwo gukorwo ikiheo macukuru ni iraheo na muciari wothe hathia Mount Kenya yaruma kana haria bururi wa Kenya waruma ni arokira akaigua ati school fees iria ndirari hatha ici ni nyihanyihite gukira mbere mundu ucio no akorwo kienda kuigua horo wa president Ruto so hau niho handu ha mbere haria harahinya mwana witu muno wa keri ni muronia ni mbeca cigana ihuthagirwo ni president in 1 year travel accommodation na maundu mau mothe ni billion 27 tathirore mbeca iria tuhuthagira na free primary education ni 17 billion mundu uyu mwaheo mbeca nyingi u niki gukira twana tuothe turia turi cukuru 10 million of them twina 17 billion ni ko the president no kunyihia bururu angikone cio ciratuma heo billion icio kwende marathire ya maraikia kura uyu eho bunge maramuongerera billion 5 korwo no hakinye handu ge nie ndiraheo billion 5 na ndarora mbeca iria cirahuthirwo macukuru ni 17 billion uguitigitie hanini muno ciongerwo torofu ciana citu ithome ni ngwiyuma bururu bururu ici cia president ni very expensive kana gukoragwo gukoretwo mbeca icio kihuthirwo guo maderere ithu tutirenda kumenya no wambiriria kana no tanambiriria haria wajikwa riri na haria wajikwa raigwa ruo ni gukorwo riri ni arona mbeca iria irahuthirwo ni hanene nyingi muno na mbeca iria cikorwo ciekirwo guteithia andu aitu no imateithie bururi ukuhinde ndaritio horo wa basari na nginegena muno tondu mwatara mbeca iria ciracokaniririo cia basari irathiga kinya bilioni 100 mbeca ingithomithia ciana citu cimiakeo 5 no mbeca iria cirahuthirwo ri cirahuthirwo na maundu matari na batati tu mbunge toyo akaheo basari MC akaheo basari governor akaheo basari magatwika tukaito nini andu amathangithagia nie ndiraga ngai adeithie muno ndatwika mubunga kindu kia mbere tuthie tuhingithie nyamu yo gwitwo basari bilioni cigana rimwe agikorwo no muhuthire ciringi bilioni 27 gwika free primary na secondary education na mucoke muhuthire 104 billion kuheana basari ginya women rep na basari urimu ucio no muhaka wa biothire mbeca ici bilioni 100 cioyo igaywo macukuru niguo MP atige gutwikaga kaikani ta makandu mahana ata marathi gutura ni taru urothie ground hena umwe na ndikugweta wana haha handu hakuina na ikuru arumaga nginya andu meraini-ini ya basari uyu no amumenya akamaruma akamera mutire na irongi mungiruta tiga uka kuvanga raini no we muthuri urarumwo mbere ya mutumia waku ugakira tondu ciringi cingiri 5 arathie gukuhe waga kuinuka nacio ni uramenya mwana wanyu ndaguthoma tamu iyo uguo no muhaka tukinye handu uhoro wa gutumaga andu mathie kuvanga raini kwa MCA mahanage ta maramuturirie maini maruri gwikire gakai kanini wehere kiria tureka bururi uyu ri ti mbeca tutari ni utongoria tutari na ni kwaga turaga ugi wa kugaya indo iria cioho na njira iria yagirire aya magerie kugaya indo icio cigayo na njira ira make sense ati ona president uriguaga andu nio marakunyotera makoria ikio toka gutucerera no ria wekora ni urevanga ria wekora nginya ni uretaya state house niguo vange guka kwao urameta niki icoro ni uramenya ni urenda mathimo ororohie ngoro cia andu na njira iho ya muthemba mwanya taruka mo hau atiriri muthuriti wa cira ati aria mena thina na icera ria muthamaki no turaria u
no tuona thina uko Githumu ni ndionaga tamararakara riu na kiuria tikire kinene andu mareuria netere wa cira president yagioka ri toto igwire Uasin Gishu tamayo bilioni 2 kindu ri either worth project kana kiri guku na kuguo kate na no ucokio no kuuga auga ati mwetu kaitu ni ndu akoga basari ni mundu tari akinya hori ni akoro na meciria ta macio mbere nyambe njuge gutire bilioni ticio arauga igana rimwe. Is nothing like that. Wagiriro kungugu haugo menya ko ni basari cia CDF ko ina besa cigana uthiurore tatauwere hari CDF yake ikoro gidi cigana heago milioni igana rimwe ria 30 milioni igana tisia basari milioni igana rimwe ria 30 ni ya maundu maria mothe mareka thini wa constituency yakwa ya Laikipia West thini wa miaka itano thini wa mwaka bugima kugo ni percentage yake hau I don't know the percentage hari besa icio muheagwo ri igana ria 30 uguo agweta ri yes nyona atachuka kido around 40 million cia basari mundu ekaga ekiraga basari kuringa twitikirio percentage okay twitikirio atiri ndungihituka makiria 50% of 50% okay ugwa konta 130 tuge no he 130 tari ugwa kwa give an example wakwa twikirite million 50 thini wa mwaka mugima besa icio ri nicio cia na nicuka cio the oro rimwe aca itiukaga cio the oro rimwe ciukaga in bits tari no ngwire this financial year mwaka wa 2024 2025 ndui ni gura thira June bwana wa ihura tutumeiro only 48 million out of 134 nicio tutumeiro na mwaka otigaritie mieri igana 3 riu icingi turitumagiro tugatumiro 10 tugatumiro 15 depending no ria turi kuri hindi mwaka othiraga na mutina tumiro cio 130 na igathi na mbere gutumwo after that mbahati igatwarwo mbeca cia account kana mbeca cia CDF ri iticokagio treasury ona gwakinya 30 no nginya mariheana nginya ithire uguo no mari kuguo nyambe njuge gutire mbeca ta icio wakeri ri ona riria we mujumbe ri ndathie taru for example dimwite Friday next week dimwite mweje secondary ndathi mweje secondary ri andu acio makomba mahe mathina maria me thini wa mweje secondary tu ni moyo horo wa githomo ni ni ndugamireire na ngwire o ihura gukirita ici gukuhuthu muno tari unge kunengera tuthumuni igana rimwe ngwire o tware raini hao gutubange wega kwamba tanginya iguru wahota gutikira ke 10 tugikabangika no ike kwira to haraganie ukuringa ukarana haria athi to haraganie twothe kugu mundu wa bizani ri akorwo na wira muhuthu muno wa gukiritice no criticism ngejurie ria njega ri amgo kabururi ri ni ria ngukiritice na ngaheana alternative tari for example atiriri ni uga akorwo ni CDF ni vile na no problem ona ni akenya mangiro maheane opinion yao mauge mekwende vile ri so be it ni ndio ona ni ngitekania na Kenya no riri utari urathie tari unaona ndi gukumuthi ndari kia ndathie ni undu wa guthie kuorganize maundu ma wero tugitigana tha ithano tukiriki uguo ni ngwatha mbere ukoronya hururu ukoronya hururu ndi matha mere gukoronya hururu ndereba akwa ya he tayari no guthie to no nginya thi ngabange maundu macio ona ria wina mugeni gwaku ni wiharagiria tundu ariria ki ari nyua ki o katuri ari ata maundu macio mothe mundu ni endaga guikara kimamanga guo utari ndakinya gwakwa andu akwa mamenya ndoka rucio kiroko ngiukira ngakora andu 300 hareja gwaku muci acio ni mundu na makora omena tu maundu twama heo me aringi makona to maundu twama no hotikiagaga no he mutukani muingi hatikiagaga andu mena okora no aringi makona meje nwini he mundu rwaritie he mundu mwana wake muingate he mundu taheirwo basari no ndu itumi ngurani maundu macio mothe ukarehero mathina macio utari ura mathiira bwana wa ihura umenye uri andu makoragwo ni guguikara maisha mareo uikara ngai agakurathima no utari ura ikarania na andu aria umenye mathina maria mathiagira no uge anything taru ri ndaigua araria yes icera ria president taru ucio ni guo nduria wa mawa no ri na ina kihoto tono wa upinzani ona ni ndikeria oiga atiriri ona mwike wega
no nginya athie mwena uria ungi wetha kamwike wega kamutike wega auga we ndeuko as long as the Dr. Ruto we mwena ucio ndari wiki muthenya ungi turari guthika ithe wa senator witu ri mundu wetagwo governor wa Nyerere ni okire na mheshimiwa Kangatari kuo governor wa Murang'a governor wa Murang'a agitaririe maundu aria areka na arahetwa na twa gwake ucuru twa kindergarten ni araheana mbegu certified ni ararehira andu agwake aria matangi afford SHA erirwo atiri ni governor wa Nyeri ona heana ucuru ona heana certified seed ona rehira andu SHA utangirumiria mundu fulani no tugagwikia aja riu na ngiamba ngimakangirigwo atiri kugu ni uhoro wa kurumirira mundu ti uhoro wa maendeleo maria wathuriro wakeriri governor wa Nyerere ni akoragwo na kura Murang'a ati ni makamuikia aja aragia oni biha we andu a Murang'a ati tondu andu a Murang'a nio maratungato ni governor wa Murang'a we aratungata andu a Nyeri so de ko taru ni ndirona andu aya mari atukanire ni maratukanire mena kawiru tondu riri mbere-inĩ rĩa president arathiaga Nyanza agathie coast agathie north eastern maratira magĩtũinĩra ũrĩa ataroka gwitũ hĩndĩ ya kũu atĩ nĩ athie western nĩ eranĩranga bilioni cigana cia maũndũ ma cukari gũkũ gwitũ nderanĩire kĩndũ rĩu nĩ auga tondũ arathiũrũka bũrũri wothe nĩ auga nĩ gũthiũrũka no kũrega kukimaterere mheshimiwa daktari wa Cira yes umithio tondu aya ri maruga mena kihoto gya kuria ciuria tondu iyo ni wabici iria marokaga ya gutetia he guteta thirikari kanjira atiriri president akirikia thiku icio ciothe twagweta haha ri Mount Kenya yoneke tu koguo ndagoke Mount Kenya niguo aria mataramwenda makene no enda guthie kungi tumwitikirie athie kuu kungi agikora cio ni maramwenda president twambe twitikire president ni president wa bururi wothe otore na ni thurito Laikipia West ndi mujumbe wa Laikipia West no he andu ndahiro kura ngiri 52 no kuri andu angi kura ngiri 27 mataheire no andu acio tondu andu ara maheire matiathuriro ri ni akwa so ni mujumbe wa andu acio othe president nake ni president wa bururi wothe ni na right ya guthie kundu guothe na ninge ciria mweke ucio oka gwitu niguo mweke uria mwega nigetha maundu macio matuthinagia ri tuhote kumwirira gwitu na tutige kuwaragia atiriri ati ni athiaga kuria kungi na ndaroka gwitu ni reke ngwire akirikia tiripo yake ya thuko ithano andu aya megukorwo maingiria heho aya koguo ni ugoka kunjira gwacia gacoka in fact unjite twariki gutire nuka na timelines next week nika na budget allocation gakuhe maundu maria mothe atiga tuhingirie kuria gwitu ni tondu ndirona program yo ndamirora iukite gututeithia na ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya ni twagerio gukenera president witu tumenye nĩ oka gwitũ tumwire maundu maria macio twiraga tariu nie ngwire gwakwa bwana Waihura gwitũ president yu atanathurwo andu ni guthama mathamaga kwanja we ni wa reportaga muno guku horo wa andu moragitwo kuria gwitu bethe rugiri no athirira rugiri hakwe guthira andu ari na akari horo wa rugiri of course ni ayo ni akari horo wa koguo horo wa security andu agwitu twina miaka iri tuterigite kuragirwo mundu tuterigite kuhurirwo mundu marithathi tuterigite kwa hiyo indo citu ni turaigwa tucoketie ngatho ndio kuri we muthuriti fanya mambo ri na by the way hena muthenya tugugwita ni undu wa mediation tutige siasa hena another Dr. Dashmanirie nake another lawyer na maratwira atiriri muthenya ona mutwite kuringiriria gikuyu kwa uthie magoti ni muno tondu kwina andu aria certified haroroige mediation ndugwiciria kwina muthenya koguo mase wandike handu urugia maracira agohoro igi succession miaka 40 mugakua mugatiga indo ikirio ni afanya mambo ta mawaki na itiari indo cianyu ciari cia ciari wakorwo maundu macio kucia ni tukugera uhoro igi mediation riu ri aya mauma thingira wa iregire magavana ni mokire magavana mokari teke gutware niguo hihi fanya mambo ujire kana harai na bata president yetire magavana anyire no ne go site eri
Mount Kenya Mount Kenya sorry no do tuga kihumo ne Nyeri kamutu yo nyu nyu no kinya wethu kamuchamuka ngoma thina wa Mount Kenya ngava no tathire wa gwitu ndathire no twakene tondu turonire KDF gwicira mariro ni ararugamirira kiharo kia kirako kuria Nyeri gwicira maundu no marathi na mbere riu ri Governor Joshua wako Joshua Iroko no wari wa mbere tondu makiarite gicio guo president ya haria no makiario gicio akiuga riu ri munene ugiukari he maundu maigana ona gwenda uthi ukiokario horo kana uhe status akiuga horo ige Nanyuki Mutara Gwakungu Kena Road Mutara Rumuruti Nanyuki Doldo Road Rumuruti Mega Dam for irrigation and water supply they know Rumuruti County headquarters maku wanyu Rumuruti sewerage project ninyi gaiga ikuruka neno ino ndio na interest muno Nanyuki Teaching and Referral Hospital modernization project na gaikuruka maundu matiganite na construction ya Nyahururu high altitude stadium maundu matiganite na riri Rumuruti non communicable disease super and multi speciality center machum agitara noigwa macio reketuke kuri riri kuri ucio no Laikipia tucoke tuthie kuri riri kayo ngena kiariha good wa Nyandarua Daktari Badilisha nake akinyirirwo ni president ri akimwira ru muthuri ru githikiririe Nyandarua tutire university kwa uguo guyuko gakorwo na gazette notice ya Nyandarua University College gazette notice ere rungu rwa university ya Nairobi tu JM hospital yako ni thirikari gucia ni aroketeirwo jeshi iko ile level 5 Orokaro stadium ikaroketwo 600 hede ya mathiko maguthika mutumia wake mathire kwinya mwetagwo Kenyahwe Museum kiaroketwo 150 last mile no twari horo wayo yo agweto horo igithitima Nyandarua yo the 5 constituencies 600 million na engineer market 380 million na gucia gaikorwo ku Thursday mweri 3 riu magavana na ori makihe awachira mararehe mao na governor na mararehe maundu mao takekuria kiuria giki maundu maya mangikwo ri no mororoie ona ngoro cia fanya mambo itugetere mangikwo ingenda kuga atiriri turi anini tene ri tuihei maramari ni twaganaga tugakunywo tukahurwo ni maitu kwaja kwindu akunyagwo na mbairu guku ciero igakuniha muno iherwa araigaga rumwe riu ri tukarakara muno no harakara tondu no akunywo ni mamu wanyu tuherithie mami tukarega kuria no rimu wake ati uherithie mamu wanyu karega wika atia no kara vote wakona ru rarara we muhutu ati uherithie u mamu wanyu ni ngwira andu a Mount Kenya atiriri gitinyu mwathurire thirikari ino aigianyu toni ndia kimithurire na ru ni itu ithuothe onani ta mithurire Njogu ndithikagwo na miguongo yayo ino miguongo mukonyeyo kiria giothe kingiuma he thirikari ya William Ruto mwitie na mutikaigwe thoni mugitia mukinyire angikorwo no mwakire university tige mwe ona angihota gwaka ithano ake tondu Njogu ndithikagwo na miguongo yayo mwarikia gwakirwo uguo ri muririkane ni muronire Nyanake igitengera State House guko na nduthi gwitia mbeca cia mobilization Nairobi ri mwende kana mutiende tondu andu acio ni andu itu ni maraheagwo mbeca ni maratwiraga ni maratengeraga muno makauma president thutha haria hothe athie ni marathiaga nake na mathie nake ni maraheagwo mbeca cia mobilization andu a Mount Kenya riu ni hindi kiukite kwanyu mware raini muheo ri ni ihinda ria guikara the muraheo listening allowance ni andi gukiona mugithi kunegenera munene wa bururi niki muheo listening allowance mwamukire mwikire muhuko tondu murarihwo ni guthikiriria muikare hau murietu na mutigatengere State House ya kuguthi gwitia mbeca ta andu anduthi mukorwo na kamuvango kega ga kuheo indo ici to ni iguka na ni cirokite Nairobi na ni tucionete mucoke mwihariria andu ni mahingaga nduka tondu thiku ici henya na kirafuata president haria hothe athie arikia magoka makaiya ni muroni ura maraire Thika Road muroni ura maraire Ngong Road muroni ura maraire guko Nairobi ona gwitu ndaguriti kwina andu matari na thimu thaa ici maranjira muheci thimu yakwa ne yathire president yoka uguo hari athie ni kuiyagwo thimu no kumwira mwivange muikare muyo uguo no presidential tu mutikagerie kurugamia na mutikagerie kuhana ta muku interfere nayo we waigwa ndurenda kuona president William Ruto ikara muci no aiko ni urenda ici irahea no thi wa mukire na ntweriria andu mbeca icio urimwe waheo cia Kenya kwanza ugakorwo kiafu tukagurire mwana iria nacio no thi urihe thire muru wa mundu mwahitanitie ukariha na mbeca ta icio
he handu ngwendaga gutheria kono uhe sekondi ithatu bunge ri na nikio ngororaga thimu yakwa ndiroraga ndi shuri mweri 27 August 2024 ni maragio horo wa bursary at length makiuga Narok governor ahuthirite 400 million on bursary for that 1 year magaithi makauga Nakuru governor 342 million Nairobi 857 million ciho ni nyingi muno ni ciandikirwo ho nogo nugo makinyirie bilioni 100 andu ni mauga afanya mambo ni ahuraga bursary ni ti bursary huraga ni kugeria geragia kuga atiriri tuoete mbeca iria inyuĩ muraruta ta andu a Kenya cikauma na njira nyingi mwacicokanĩrĩria ri handu ha gucitwara handu hamwe ri ugakora taru mbeca iria cirabatarĩkana for pre-primary and secondary education ni bilioni 27 no mwoya ici cia MP cia governor cia senator cia Kenya mathabu mau me bunge ni amoe athiaro debate ya Hansard ya mweri 23rd of August 2024 yari hau na nginya speaker no waririe nake yana direction ino imi certificates cia kwana ciho na mundu ena thimu muciurore ni ukuona mbeca iria turahuthira na bursary ni nyingi gukira iria cirabatarikana gukorwo cie macukuru-ini ke tutangihinga nyamu ino itagwo bursary mbeca ici tuoe o mwana agokira we githomo ni free Kenya na ni undu wiho tondu mbeca icio ciho ti ati itiriho na muthi murore Hansard ya bunge ni muguciona ici tinde tofanya mambo arongania nako uguo ni ndihurite bursary kiria ndirahura ni riri ni gukorwo ati mukivangithio raini icio mbeca icio kacira kare ihuthagirwo ri korwo ciathiete macukuru direct ona mutigithia kuhoya bursary ni njiganu guthomithia ciana ciothe bururi uyu president tour ya Mount Kenya iyo tutiri tugahingiririo guka na tutiri tuga ndakarehe maendeleo ni arehe kiria giothe president Ruto angikona na ku one ni kiagirire arehe no hena kindu andu aya mariganagirwo ati mwana wothe warathirwo na mwana wothe wakuire hindi ya demonstration cia finance bill ndakariuka na tutiri tuigwa thirikari ino igicunga muhera na matiarathirwo na rithathi cia Al-Shabaab rithathi iria ciarathirwo na ciana icio ciarathirwo nacio ni rithathi cia bururi wa Kenya na hau niho tumeraga aya na matiguaga ona wamera no kurakara marakaraga ati kwina mwana wakuire na ndariariuka na ndakariuka ati kwina ciana nginya umuthi uyu thirikari ino madefendaga itari yahota gutwira ciana icio ciiko aciari maturaga mathukite ndawa ikara ugo keuria mwana akwa ni akuire emo nginya police commissioner agathie bunge agakoraya akamera kwina andu makiria ba magana meri tutoi kuria mari na aya maroka gukwira uhoro wa thitima na bara na mai we ungehota kuigua ati uhoro wa thitima na mai urerete mwana miaka 24 na nginya umuthi ndui kuria ri na kwina thirikari atiriri mheshimiwa Wachira no ndona ni ni mucirira mwega njireka kugerera ruiro ndagitari Mongai tucamanitie nake ngaigua ta njinora akije na tuli ni ajitagira kanyama ka ni masene ndegweta ka furai akijirora kuraikara akijira riu reri nyuri kanyumba ruiro na mwera akenda nyumba ya apartment ya Wekat akejera we kilimo tathia hauro iro tukachoka twali akijera thie ruiro kule nyumba cia affordable housing ire thie nyo ndathie ngietha ri ngiaga gikora ciothe ni njoe no ene ari no na ni mutu turanagia nake ndagitari ni ari tiete ni ari muci no ni ari ka apartment ya gorite icio ciruiro riu agithekerera muno akijira ati gwira ni ndwamenyire riu niire ndathie nigu ndakora ndathie ni ndagire fanya mambo mwena ndagitari Wachira ri tathikiriria haha kanya mwena ya Taifa Care ito tukuna andu marauga atiri ti uhoro tukaregister ndugeke ate data ira ndina ukuma iyo ri tondu no ngikaga uturia na ni wega document ici ti preserve yakwa ungetonya thino wa systems cia thirikari niguciona thino wa site wakorwo ta ungenda kumenya andu ama registered ni kumenya kuma kuri Mary Muthoni na PS wa ugima mwiri fanya mambo thaici tukiaria Taifa Care andu ama registered ni 21 million up from 9 million ala mari thino wa NHIF kurugurania andu 12 million matari thino wa medical insurance right oro yigie merimo na maundu matiganite na thina out of issues ciothe ni ati the system noko ina mathina mayo ni juwe ne junior insurance tigena acha no judo agitegi kana ndore when uri goku netore irwe goku ri
ne tuli ya CIC kai watheka okoro ke komba no kwike komba go chokeria ni go chokeria operational and administrative challenges on board no adult 21 million already no igero dire ngiri to ndaruraga ngageria we custody yakwa ri on 5 million ya hotaga na tigo gu wa fatara ide even 6 months you know even claim yako 3.8 billion claims kule hospitals shanire hete claims worth 3.5 billion already ni irikitie kule ho no NHIF yao yaga makiria ma mieri itadatu tajira tere fanya mambo ugire gutire undu mwega kugo no wira ndo matika register sha asha ni die dera ndo guo kira ndimeraga no kaundu kamwe tu kahuthu na ndikagia debate ona 30 seconds ndimeraga atiriri abunge aya na ndirakena twina mubunge meraga andu sha ni njega no ni njega kwi muingi ti kurio o makorago na yao special maheagwo cover ya up to 10 million maundu ni meri not hede ajia maundu ni meri ithuothe tuingirio yao kana othe maumeo yao maingire no itu uhoro ucio no athira mugaka sha ni njega kuma umuthi kiroko umuthi mundu wothe muthurite oka mumwire ground aumeo ya bunge ingire no sha to ni njega by then ndura joka by that point ire hidio ni register kana kugo matikabe ku register metere ya atiriri ta dalili hagu akenya magaya nitio maita meri mukero he na andu aria marero nyamu yetagwo sha ni njega no ni njega inyu kuinywira iya ti njega kuya bunge mubunge no ramwira sha ni njega no ndaraingire yo yanyu tondu mena yao special no matirati ni igoti ona ithu twirinde gutinio igoti twiki atiriri turikanire tondu sha ni njega andu othe abunge ginya president ma disband yao maigire sha kana ikorwo sha ni njuru ithu othe tu disband sha tuigire yo ya bunge tutirenda gukorwo na class igire cia Kenyans uhoro ucio wathira agikorwo sha ni njega mubunge inyuothe mumeo yanyu ya bunge na hingu muigire sha kana ikorwo iyo yanyu niyo njega tukihinge sha tuigire yanyu tutige gukorwo na igire no Kenyans aiku ni araga kujokeria no Kenyans araga tunguda kuria tirinde fanya mambo tutuike very objective so no mauga gikuyu ni muti ku register tutinarega good no gauga atiriri 21 million nea tutinarega 21 million in fact ndiraga andu ma register tondu ucio no ndu wa mbere ni thie na cover yakwa tuiguanire koguo andu ma register ni thie na cover yakwa ingiuka kwira andu atiriri ingira ino yafanya mambo kia iyo no ni yaku private ni nende ni ngoragwo ndekiritwo NHIF ndacokire kuona ni ndekirirwo sha so tijiraga niguo mundu ni amaigireta tuko kwanja witoro no haika kamwe twareke atumathike no rugeuri atiriri tondu nitaka undu itu matari marathererwa atiriri gutire thirikari iguka next month thirikari iria igigoka ni mweri 10 wenana 2027 akwa unenda gite kia bunge agatuka mubunge tiga kugeire maundu mange maria mokaga either gikuo kana keke kama mundu akiguru ni arekire kana mundu agatuo CS na ndenda amatue witu CS mara kiri horo no ruko katiriri andu marerwa atiriri ona shati njega ona no ndeyo uri atiriri data ito ndo na university ithu twina njega tutawira orogo twikaga eduna ne tureko tweria 21 million ni ya no uge okay mutikagura manyumba good no wega no ni waigwa ni mwene ndathire ruiru na dinaria kore makenji nduga ruiru na ni mwarimu wakwa kunu mangeigwa uru ngechiro na nguthi ate nani thie ngure ndimuthirikie ngekora gutire ni igurithie ndigithie nyene tondu ndakona tare kindu anjira na mbaitha anjiraga aguragira mwari akinjira ati gaka ndera kugurira muiritu to ciana ici nacio iranjiria ngaitienda guikara gwakwa guku manda guikara na rikari auri leo 21 million rĩu maundu mane andu mane menya atiriri we mwene hihi warwarari tauni ni kwina murwaru tukotwo nake na ni ndonire twamureha KU referral ni arehirwo ngiri 56 ndari horo warwaru angi tondu riu ndikimenya acoka nyire ningi athie mathariri akirehirwo ciringi ngiri 22 no gigitare maita na wagithie general ri ukona tumarihi twi hauri ni turarihwo tatuiro horo ama werwa ati mume yanyu nifanya mambo ona itanathio ya kumucokeria ri
ni muthuri ndamurora ndamurora ena bitterness ya kaundu watakuwa ndamuraka ni ndamurora na ndirona tarakaritio ni mujumbe wake uri maoni makwa tondu riri ma ndungijira wa ihura nginya riu ha ria twana twaku twari tunini ndo atutwarie public school na gwe public school cikora uguo ona twakwa ta mujumbe tutiathomeire public school no hoti ngai eno ni ahete kohoti ati ndahotire kumutwara ona wake ni njui ndathomagira public school uyu nani arenda giti kia bunge ndathomagira ndiko na utuka pastor no he's in a national school forget about secondary primary na niki haki nene mubunge yake advocate cia na ithie public private schools tondu maguru korwo magithondeka public hana private akoro ni insurance ndaigwa uga ega bana wayura nginya citizen ri royal media ri ni mugurire insurance ino tukorago nayo kuria bunge ri tithwe turekerire hindi ya Dr. William Ruto ikoretwo kuo ona hindi yake president Uhuru arikuo ona hindi ya president Kibaki arikuo ona president Moi ona hindi ya Kenyatta yari kuo ni nyamu ikoragwo kuo na iro ni format kari urongithie nginya US nginya US ukora maundu mani guo ni uria mathiaga akoronga ini akuhete hotiri nikyo kwina thibitari categories ndungiuga ati andu thi ati maume meke tarungwire uhoro wa taifa kia ni njui ina challenges no hena ni ngiuga ati ndina challenges no kindu giothe kigeni wa ihurari ni gikona challenge ona ateithia andu. Let me tell you the truth. Tahe examples. Ndakuhea mundu njui wakwa ni iria cases iria ndeheirwo ni andu mundu aranyonia ega taruga va case ya mwana urari na cancer mwana ucio ri atwaro thibitari etirio ngiri 93 na ni guku Kenyatta inyamwera mureheire ngiri 46 out of 93 93 ni ciatitio arihire 46 hembe icio ri mundu ona ndari registered washa mwana athi thibitari kuria Kenyatta niria advice no ni mandagitari wambe uthi urihe aumire hau agithia akiriha na nigo ni kuriha arihanga mieri 6 kumangi hau ikimurihira ngiri 46 ndakuhe example nie ndirenda kume advocate kuga ati SHA ni perfect no ni kindu kigeni ona waku tarunge athire ugure kanyumba kaugeragwo ni mwarimu waku ri ugethire ukore ona hone kuria bathroom he gatambu gatareita mai tikwendio kendia nyumba iyo ni guthondeka mundu athondekaga maundu mothe tweka tanu no ngithio gure shati ugwa kibungo kimwe na ni agoro kibungo kimwe ringi gitie kiriro hareke agiri gitira hingika ega ti shati uteaga ndi utugote uteaga ni kibungo gutwara gathondeko so adore magiri gutuhe time ino shaye thondeko mathima tukiheagwo challenges iria iho maundu macio tuthie tukimathondekaga tondu we uga wega 21 million already registered na by the nyiri ni tutongoretie ona the top of 10 cia mauti Kenya ni ithano iri itongoretie the top 10 ndigukwira hano wangu ni ukuona njoke ngwire andu aya 21 million andu re marariha they are less than 4 million aria marariha they are less than 20 aya ni kuregister maregistrator kugo ndagikere andu aya othe marikoro makiriha SHA irikoro njega igiteithia andu aya na it will be a game changer na nguririkania bana wa ihura ino tio hinde ya mbere a Kenya ukoro magiteta ni kindu kigeni ndira president Kibaki athurirwo aingira agetua micuki minister wake wa transport micuki yake ruta watho akiuga ukoro na mawatho makoro ko matarumagiriro ndirenda matatu iri kuaga andu 18 irithiaga speed ya 8 na niri ohago micibi andu magurukite Kenya ngima utingihoteka matatu itingithondeka hindi o nguririkanie twekirago matatu mwandu 28 oyo kaigiriro ha na yo mathaini ro akaigirwo maguru-ini maku gitiko gwakoragwo micuki na president Kibaki maugire watho no nginya rumiriro no kikiro hinya umuthi ututhiaga na dignity ati ungienda na uthie Nyeri ukuingira matatu haria no uthi ugithekaga ugithogoyaga thimu yaku wega utahinyitwo ni mundu no kinye wega ena tukadiro na tucato turathi na nyuki uria riu tuikarite wega no maundu macio ni makararitio neno nginya SHA eno andu maricoka kumienda taifa kia akorwo kindu kiri korwo game changer tumiheta mwaka omwe na tutige criticism mwisho niguo twingerie ri turikie no horo wigi ugima mwiri tondu ngikura nderirwo ndihugaga maundu meri
One, kuria fanya mambo gacira mwana wakwa umenyerere gacira. Two, uhoe Ngai ndukagia murimu. Tajira tiriri fanya mambo tondu ino ni otwina no transition ile from NHIF na tutie shoka ni dioi kandi to gushoka. Andu makauga tiriri, well, work on the system around board kitu 21 million people. Twina nyamuta M-Pesa iko to kuma 2000. Yes. Ugrana ila transition no ugrana nete iko to guche ni mieri igana. Ne guche ni mwaka kana kaka no kwa mwezi wa kenda. Irikui. Ni October. Ni October. So October, November, December. Okay. Ugu tukuga atiriri. Hihi igiteithirwo tando ta mafegi na taruta M-Pesa. Ninyonaga ni twina murata wakwa nyanjikageria kanyamu na pesa link. Niwe nyamu no? Pesa link ndimire. Nyonyugutagirwo kanyamu kuma roraya. Geuja terere twalaje kikuga tere fururi uyu ri tauni jeteketie bilioni ici 60 irerwa ni andu a IBC ya ri fatie kugathurana uria ndireciria fatie kugathurana njikarite the ha ni oro aguthie ate ngari thio raina ngathure afanya mambo ni ri ni ndigathi technology niri fanya mambo tukuga tere ino ni health care ni sawa no na githurano kira kirathie na mbere ri tuge atiriri turithuranaga na ikono gutumire mbeca tau no kenione ni muno thutha wake biti ugete mundu wale kanyamaha kuthomera pe biru njira atiriri ino njikaite thi nire maundu ma tukwambire kuga atiri tweherie waganu wa andu to automate maundu gutumira even artificial intelligence maybe AI no korwo no hote kurwa andu 21 million ne thondeke kaundu solution kegega hi ari horo ingi mirihire na ki kwina nyamu ngi maruga horo ingi bandwidth ina thina wa bandwidth tondu hino ukorwo makigeria matishirege ni ukinya hau iyo horo wigiru technology turanege na ino anu 4 billion no twina billion 60 ri wireru ati ni cikara mata uprint dirarure ira printagira bia haria mathare katigu no ri tuonaga kura ngai ira print o maratathi tutama mako kaja tugwika atia ni twathoma na healthcare igithura no fanya mambo na taigwa twararwo kama tugwika atia 60 billion ici tuge atiriri ona inyuire uri either ikomuti kurehe technology ro no tuikare no iko ni mukurehe njira ngeni ya guthurana tutegutinda ati form 34A aga 34K tukorwo na digital card hihi tungihuthira yohoro wa guthurana maundu meri mbere ne ngoda kuga atiriri mabũrũri maria mathiaga wega ri ni maria maroraga all citizens as equal utingituika ati Mukenya okiraga kiroko thaa 10 gukama ng'ombe mbeca ciake irio na cia gukama ng'ombe akerwo arihe SHA na mushara wake nake mubunge uria athurire mbeca icio magoti maria mararutwo mubunge akarihirwo cover ya 10 million from his own sweat. Turageria kuga atiriri angikorwo SHA ni njega na ndikuga ni njuru abunge maumenya mwire yawe hiku no muhaka guthii ugu urenda kuga ri waci agathii kumwira mathii moima tuigananio ithuothe niguo nyamu reke ngwire riria mukarehe abunge into this bracket taru mungihitukia watho muge ate gutire mwana wa politician ugathomera cukuru itari ya public cingirara ikihakwo rangi ingikirwo cioro cia guflash tigo go muga ate ni mwaka CDF kira ndirageria kuga ni riri tondu andu aya matikanyuagira ri matiguaga matimenyaga ari akena ki no muhaka tukinye handu tuge atiriri it is working for everybody ni ogwetire affordable housing nigo njuke horo agithurano na ngugo kindu kimwe tu to ni jaragia second thate ngarikia gwitu ndaguriti ni marogire ni marathambia Nairobi River na maroka marajia kwira andu ati kumwo muthe ni ma discover repair ni mo kuingira mita 60 andu agwitu mahetwo notice mita 60 warora haria maraingira megwa ku sitting room haria wigite ga TV ni ho mari na maracoka magakwira ati magutharia nyumba ici tondu cie riparian riu ha niho haya turakaria menye riparian no ina bara ina thitima ina internet ina nginya ciwara-ini gerete mukero muthame matharie nyumba iria we wa affordire make affordable housing hau na rweru ruma na kuria gwitu gabuthe na nyongara ruoka rwakinya kirere cwari na Lavington makariganirwo ni mita 60 aga futi gakorwo ni yabuthire ndirahota guthima kirere cyo makite iguru rwa ruwi na no gutume kundu kuiganona na ona wahinga maitho ugo ni urona imwe ciguru rwa ruwi na Lavington kau niho thirikari no itu irahitiria andu itu ati kuri andu maroka makero inyuire
kwanyu tondu muri andu andagurite na muroneka ta muri athinire notice ni anuroni ni marari na mogomo ndorwa gwitu ni turanegenete muno ija ni murana ni ndiracokeria andu ainoro na Citizen ni guka cover story yo wega muno no tutigutiga kwaria ati gwitu riperia ni mita 60 no yakinya kirire chwa makariganirwo na no the same river makinya Lavington makariganirwo ni mita 60 beauty ikaremwo ni guthima tondu kuu ni Lavington tutigwitikira so affordable housing ici cigikwo he mwarimu tha ici urarengwo mbeca o mweri agacoka wathi gwetha nyumba ta icio cia ruiru kwerwo gutire yamba yako on public land yako on public resources wacoka watuika urarengwo mushara waku icoke yendio yani ni mugunda wa public wendio uhoro wa nyamu icio tungiario ani turiagwo ni nda ithurano ti technology remete ni kurega riria mwathie gwika githurano gia 61 billion toya 22 million voters divide by 61 billion per voter. Kenya is the most expensive. Tuhuthagira ciringi 2,800 for every voter. Wathi Rwanda haha mahuthagira 129 shillings per voter. The United Kingdom 480 shillings per voter. Nigeria mena 100 million voters. Aikia kura ti population. Aikia kura Nigeria has 100 million voters. Mahuthagira ciringi 1,000 per voter. Wathi India andu aria maikagia kura ndidika ni muinete turuga andu aria maikagia kura India guikia kura 910 million and it costs India shilingi 900 per voter. Ithui inchi ambayo haina pesa tutiri na mbeca nyingi twina voter 22 million ona matikinyete 100 million ta Nigeria na niturenda kuhuvira shilingi 2,800 na riri no nyende waria na andu a IBC makwire hindi ya Kenya rimwe nginya meragwo makuwe indo imwe na ngari cia gukombora tondu na mbeca ici nyingi cithia mihuko-ini ya andu ona mutakwaria uhoro wa technology wa mbere ni turahitie ni gukora ati 2022 muravanga uhoro wa guthi kumaka kiratathi niki kiuru na inyui angikorwo ta utha ici no utume mbeca na M-Pesa na mama mbeca icio itiguthie kwi mundu ungeithie kuri na cithi kwa mundu ungi ukamenya na ekauma na 2,000 ndungituma 2,000 no coke hotume 2,000 aiko ciuma 2 ni ciathira ni possible tungienda gukorwo na system na kiria ingienda kuga ni twambie taru kugia na kiama kimwe gigukorwo na courage ya gwika nomination iteo digital meuge nomination ito gwika we gwaku bedroom star whatever hash call na tuike nomination na cionekana ni ciekekana na gwikeke so ni ngwitikania nawe hau ate githurano no ru makiria ma technology woida muthaitha andu aitu kai ritaririgeria iguru akorora no murathura tondu kuri andu mathia na marakara magathura mundu utagiriire yo ne tuguka tondu riri na ndana korwo ndina thina na andu aria maugaga uguo tondu riri gutire mwana uthuranaga we wanarugama uri uraci kuhega andu mautiga mathura mundu ungi no ngucia tugiko gikihotokia mundu guthura hihi wa gukura andu hihi mathuraga mundu uri uhana ta tariu ndu akeiguire ndeto icio cia ngavana wa Nyeri na gukwira Kang'ata ithiti hori ugakorwo mutiathi guthura atongoria mwathie kuingata na tugicoka ni tukwenda kaundu kau twari ndona ta kuri kaundu twaiguana tondu ithu tucataga agenda ona ithu watu na guku tukiariria handu ngwenda gukoreti utanari ndero twabitwikire niguo riri ona ni nengagwo cia nyumba ndarengwo cio thima wa mwiri ndi mundu murengange kwenda Jeff na Jeff njira toka bucare kara ibano ingiriri nekora ithe tuhatire ngirira turi kugu hi tugwikate andu ano mumete aria meguko mutana hitukia commissioners aya tondu magokara muko mukirogoro wigi technology kumaterere wa mbere kuna andu maruga aterere rita riri tuthurirwo mwikarigite mutumia as long as the qualified tondu ithurano irugamirirwo ni arume na mahitia namba igiri technology uhoro andu gutinda magitwarithia raini guko na maratathi niki tutithurane hina njira ya ruheni twina muthuri tifanya mambo etaga mediation ne mediataga na ningi mwacimu wa Dr. Wachira wa Karani muthenya umuthe thiini wa tabarira ya Kimuri ndugamireire Mike Jenga muthenya umuthe ni jwada marachire undu ire weko Mike ne okorwa ari ambite guthie karugendo ro kanini acokereria muona ikarira gite mumenya na undu ire wanyu no okorwa ugicoka twikire tugicoka kahinda atari haraya ene tugicokeria twina fanya mambo na kaundu kau andu makana muno horo igi mediation uciana tukuga maundu made atini atia hihi andu marigainie andu arata
muratinda mugithia magoti-inĩ gwake kau nĩ kaũndũ hihi tũbatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũkuona nĩ mace mũthenya tũgũkorwo tũgĩthondeka nduĩka ndakwenda hatĩrĩrĩ ũhoro atĩ no mwĩte aya maretia wĩra na nĩ wega andũ arĩa mũrore mũno hora teknolojĩ mũtirahinyia wega na kamĩtĩ ĩyo ndĩrĩ rangenia mũno kamĩtĩ ĩno ĩrakorwo ndĩrahinyia tũmaũndũ ndĩrenda mũno ta macio ma kũmenya ũhoro wĩgiĩ AI ndĩraigua mũkiuga ũhoro wĩgiĩ kwenda mũno ũhoro wĩgiĩ teknolojĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũgamĩrĩra gĩthurano andũ aya wacira nĩ mũkameta mbunge moria atĩrĩrĩ ithuĩ ta twĩrei mbeca ici mũretia nĩ ciake can you itemize nĩkĩ mũrenda tũrenda gĩthurano kĩhana o na mũmaingata mũmere cokai na kuona mũtiramenya ũrĩa tũtikumwega mbeca nginya mũrarehe na ithuĩ nĩ mũtũria mawoni atĩ tũngĩenda gĩthurano gitũ kĩrũgamagĩrwo na njĩra ihana atĩa kuma nominations tonokorwo maita maingĩ mũndũ anominĩtwo rĩ kũnominĩtagwo mũndũ tarĩ mwega no kũringana na ũguo banya mambo aroiga no mũndũ ũcio nĩ ũkoragwo eirebe-inĩ agacoka akaingĩra kĩama kĩrĩa kĩragũrũkia andũ ũma nĩ atĩ niĩ tani hakwa ta mũjumbe ndũngĩnjiguithia ũrĩa twagĩrĩirwo gũtũmĩra bilioni 60 I totally disagree na arĩa marapropose ũguo I believe atĩ mbeca icio na no tũtũmĩre ta 1/3 ya mbeca ici na tũkorwo tũkĩachieve maũndũ the same o ũguo rauga ũhoro wa tekinoronjĩ niĩ ngĩciria raini ũyũ nĩyo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora kana nĩ AI gũtũteithia maũndũ macio tũtarĩ reke tuge arĩa mekirie gĩthurano gĩa 2022 nĩ mageririe to some extent circumstances cia management nĩ mageririe no I believe nĩ magĩrĩirwo kũgeria makĩria ya ũguo na tũkorwo tũkĩreduce mbeca icio na njĩra nene mũno tarĩ US ũngĩthiĩ niĩ nĩ boraga ithurano cia US mũno na nĩ irakĩrĩ kuo mwaka mũthiru ithurano cia US mambĩrĩrie gũikia kura itigarĩte mĩeri ĩrĩ rĩrĩa kura mambĩrĩrie gũikia ĩragwo arĩ voting magĩvoti na gũtiaumire nginya kesi ĩmwe mũndũ athire igoti-inĩ kũnegena tondũ atĩ kũhandwo ekĩtwo ũru tondũ yarĩ free and fair gũkorwo kuna na nĩ ngwenda commissioner magĩko vetting meko seriously na nginya Kenya mawochi makĩko interview na nĩgetha Kenya mangeti the best kuma harĩ andũ acio kanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrũmĩrĩire twauga kũmba werũ kamĩtĩ ya IEBC no ta kwĩ kĩndũ kĩa bata gĩkuma hau he ũtiganu wa Chebukati ũtiganu wa etagwo swap kana etagwo atĩ no ũrĩkana andũ acio marĩ ndikwenda kũmamena matarĩ marathurwo no nĩ ngwenda kuga hau gathererĩ wathurwo commissioners rĩ maita maingĩ arĩa makoragwo mena marks nini marigia nĩo mekoraga nĩ atuĩka chairman ũngĩrora ta results cia Chebukati tondũ itingĩkĩhithwo rĩ na arokĩhurũka ũhoro rĩ nĩ ũkuona ndarĩ na mbe 1 kana 2 kana 3 thĩna nĩ ũkoragwo ho atongoria arĩa meho kũgeria kũrora who is the weakest candidate na tũkamũelevate tũkamũtua chairman na tũkamũnengera IEBC commission na ũkoraga mabũrũri marĩa mangĩ mageragia kũria who is the best no mũhaka tũkinye hau ta bũrũri twende bũrũri ũyũ kũigana tugage atĩrĩrĩ rĩu nĩ twanoga na kũgeria ũrageta kũria wĩra ũcio tũrenda hena gĩtũmi wĩna wendi mũno wa gũteithia watho ugĩte atĩrĩrĩ mũndũ wothe warũgamĩte 5 years before the election ya IEBC selection panel ndangĩkatia na nyingĩ niĩ mwenyewe ndĩna political ambition niĩ ndĩ mwana siasa ingĩenda gũthurwo kũrĩa gwitũ Dagoretti South ndigĩgĩtuĩka IEBC commissioner na ngoro ndĩ mũmbunge wa Dagoretti South na andũ arĩa nĩ manjĩragĩra maũndũ maingĩ mũno mega na ngona nĩ mena wendi wa kũhe gĩtĩ kĩu rĩu no marakare kwanja mangĩigua ndathi kwa IEBC na nĩ maranjĩrĩte rĩu we kahinda nĩ gakinyu tũkũrerete na hinya no wakinya no ndũnaga ta andũ mahenagia andũ tautuaga na mũmbunge wakwa njoraga wa indo mũrata wakwa ciĩni agĩra mũndũ wakwa ndakorera gĩtĩ ndũgamĩta mau akarĩa gatandatũ ndũkuona maita maingĩ tau nĩ nyonaga ta mũingĩ tũteraga andũ ũhoro wa ma rĩmwe rĩ na hihi no korwo nĩkĩo onao nao mathuraga andũ nao mahana o tao tondũ angĩkorwo maita maingĩ nĩ mũkĩhenagia andũ tauwe warũgamĩte maita maigana ũtanathurwo Meri ndathurire ũrĩa gatatũ warũgamĩte maigana ndĩrĩ gũkorwo rĩa gatatũ na nĩ akugĩte kaũndũ he kaũndũ akugĩte akauga marera andũ nĩ marie atĩ kuna allowance anga cia listening na andũ nĩgo mĩari ĩyo
nä mä ario ä yo no erä tå mä ka harä we onake itajira ati owe ona mwarehe kaundu kangi kega makiria fanya mambo ni njiguithikaga atiriri ungirugama urute mbeca ri njoke thurwo ri ndukandokere ni kugura ndagurire wiathi waku we koguo tugacemania ri wa miaka itano ni urigithathi waku endire riu ri auga atiriri mwerekeire guthara miguongo niguo ugire niguo ambiriirie kwena miguongo iroka niguo ndirariguo ngwicia no wongetherie uhoro wa miguongo yo tondu riri auga atiriri he mundu ungi uraugite atiriri tumo haha ri auga ati anduri mathie marihwo listening allowance niguo acoka he mundu ungi uraugite atiriri ati ona thie Karen andu aria mathie delegates ni macokagirio of course ni mukire ona tiga riu ona Karen ona gwakwa andu akwa mangiuka tariu kuya andu megukite itura fulani meguka kunjira uhoro wa cukuru ri kuno hegacai ungigiuka asirunga sindugu njereire tawa ihura ugukite kunjerera ta itura fulani he cukuru ira muthenia kana he security agite kana he ciburenda gwakiru niguo mugukite kunjira mukunywa gacai na mucoke ndimucokerie gatigiti tondu of course mutigu utana na mituki ucio ni uguo niguo horo uria wama amini na ni kundu guo fanya mambo niguo tonwa kini jone gwithitura ri kuga ati andura mangiuma guka guthikiria president moke marie kindu ri ni kunyihia andura makaumira micemani tarungi urie tu nyabengo ngurie tarungi tandu gwaku ni wa metandu gwaku ndumarugagira cai amini roja kiugikuyu ndumarugagira cai ngijera no nginya toyo gacai ini to nginya munywe gacai ona mungu kanigetha twarie ukwamba urehero gacai no munene ri no hakona thina kuhura andu kindu gwikia kindu muhuko tagwa budiada igika atiriri tariu for example ri ithe gutire ngari andu acio matumeire uthi gutire andu ngari icio tuge mundu oka sagana ne kumite miru ithe gutire ngari okire na angikoro ketuganie mucemanio maita meri yes ngeigua ne jona utwire yes president kucemania na delegates yes ikundi tiganite sagana state lodge yes acio mafati gucokerio gatigiti ni ngiuga ni magiririo gucokerio tigiti tondu nao megukite on behalf ya andu angi taruta andu acio moka mauma meru ri meguka mauge tugukite kwariririo horo wa cukuru fulani handu fulani tugukite kwariririo horo wa thibitari kana university tacio muheshimiwa Badilisha gavana Badilisha raugo horo wayo andu acio githiti wira ao magutigite magikiuka maheo gacai thino ngikorwo wiko haya uyo no ndomwe tu agioka marumane kana oke urumuruti kana kina habari kugutire kindu andu mafati kumambira icio maumire gukuri andu niyo magirio angi agwatangatho kumombora icio ni atiriri njikire ngari yakwa ikero njire andu tondu matiui ati president ni aroka marumaneti nigetha mahote guka marumaneti na hindi gutire kindu mundu angi we no facilitate wena facilitate uwe facilitate na ki na andu ni makugumira makore ngari no ndakura no gwikira ikero kana gwetha ngari kingi kinene aca de githe ndikora ona ni na ngari ciakwa cia campaign koguo riu angikora icio no maguta gwikira anene itu ni maroka ri ito maguta ngugikira ona ni githe ndithukumaga ithe ona ndikenda kura njire andu thie ngitangathagira andu tondu raia aria mekuria ri no makoro na matari na information okay ni ndobaga we riria wikaga campaign ri ndaigua ta uraikiririo ni wacira agakwira atiriri oguo werira andu wiharirio noguo ona yo kona tondu wera andu atiriri moimire marihwo listening allowance we nawe ugithie kura Dagoretti South ri nduka no gakibatara mwere wa ukehera ngwambia na gwitu wa mbere andu agwitu ni andu agoro muno managurwo na mbia na no tino itangenda kugweta andu na kwano kando makaroga Dagoretti South makagura kura na ciugo cia kanwa kao andu agwitu megoro maguragwo na ciugo cia kanwa ungikarathimwo ni Ngai na ciugo njega cia kanwa gaku ni wagura andu Dagoretti South no ungigoka maugaga ni wahingura mukawa na ni makuria mukawa waku no magathie kwi mundu uria wamagurire na ciugo cia kanwa gake uni ni njira na araciria kanwa magire kugura kioneki kia kuniki ni ngukwira ni ndekiri uguo by the ndarugamire gite kia MCA ndiarugamite MP
uria watuhotanire ari na cura na kura ciringi ari na kura 3,000 ni ndonire kura 1,700 cia andu kurugama makarora kwanja ndari namba 10 na kiama gitenda gukia Azimio kwa Mugikuyu na ni ndonire 1,700 votes uguo ni nyamba gucokia nga gwitu ndaguriti twaragia Gikuyu andu ari aingi na tuikaraga na ng'ombe citu ni ndarugamite na Azimio na maugite matirenda kuigua horo wa Raila manjiraga uthiuke guku ukuitwo na wheelbarrow ni ndiagikire uguo kwanja ru poster yakwa ngagikira Raila na Baba ni makiregire uhoro ucio na ngimahe gitio ngiuga uguo niguo andu itu mendaga hingo yo turu ndiageria gukwira ni atiriri andu itu kire ndiramera ni atiriri ni tuwi ni mandu ni makoretwo makiheo mbeca cia mobilization guko Nairobi na nikio ronete boda igitengera State House gwitia mbeca na kuria kungi tukauga andu agwitu mungikorwo muri akigu korwo no murege kureherwo mbeca cia bururi wanyu ciumite magoti-ini manyu amukirai tondu ni iroka kwanyu no kuti kuga ati icio nicio ikumugura andu itu matingigurika na mbeca ni maregaga mundu wina mbeca tatajira atiriri fanya mambo ni ngoretwo na nijue Macedoi ni dukanite na Ateti kuma ya 2003 giuria muthuri umwe ngimuria atiriri ungienda gutuika mumbungeri jiki atia anyirire mwanake wakwa ba uthuka thukume ucoke wihurie maguta methimo ucoke wethe kamurigo kega nafanya mambo ni hari umemerekia wakwa ndire ndaigua mundu ma utahuthirite mbeca agathuru unless hihire ni kigatuma nguru ekekuhe constituency imwe ithuno gikitura nakio no tondu amwe ni arika riakwa arangi ni arata uria wathurirwo ri atumerire milioni 80 uria wari namba 2 atumerire 50 wa gatatu distant third atumerire 30 million cio ni bia cigana 80 50 plus that 160 in total riu agitiga yange na guku number 4 number 5 number 6 riu tanjira atiriri aya maria cio 80 ito twajira gatiriri na icio ni ile ndirahota kunyitithania kauthi kuri nginya itara mbeca riu uria warakarite riu wa thamuni cokira kiheo gitithirikari-ini tone thire akinegena akiuga munene ndathe ndeire kuria indo ciakwa ciothe atume 30 urenda kunjira mafanya mambo no thuru utari kimwe ati urathi uguo maguru tajugwa andu makiuga ati ni athie ambehe cia ndai arokire guku guo ta thuraku arathie maguru ati atamahio wandu acio arariria haha wenda kunjira kwina mundu mama ungithu utari kindu wari horo wa 2022 kegutware na ndauga atiri keguruke ndambiririe ni umemerekia 2003 koguo 2007 ni ndona 2012 2027 koguo maundu maya mothe ri na ni pattern the same ukoraga hihi uria waigatana ri tondu ai na kiondo makiria ngwire kwi mundu njui watumirire milioni 500 guthurugite kia governor gutware kuruge na 200 million akinjira gite gia senate no ni agoire like gucokie gwitu tu ndaguriti in 2 seconds kotangi number 1 no guka number 1 ni mubunge wikarire gite kia IJ number 2 ni billionaire Dennis Waweru ati ndahuthirire mbeca ni ahuthirire Kamanjika number 3 ni billionaire Muchene actually KJ ni muthini ndinauga na uru uge compare na eri KJ ndungirigithania mbeca ciake na cia Dennis Waweru no uyu ungi wari ho Brian ni Muchene those are 2 billionaires na ndiruga KJ ndakinyitie bilioni no ndikuona ta kinyitie na mbeca iria mahuthirire mbeca maita matatu kumukira andu andaguriti ni andu agoro na maguragwo na ciugo cia kanwa mbeca ni ikabatarania na cia batarania nio magwita magakuhe andu itu ni andu atiku ndirakwira ono uyu anacio marugamire mangikwira gite KJ yakirugama ria mbere na ni eraga andu na ni uga na kanwa gake ni hari andu andaguriti mamwitire na makimwikira harambe na makimuhe indo ciao na makimutua mubunge wao andu agwitu ni andu agoro ni ndimatite na ndimaheithagia gitio mbere ya andu Nairobi ri ni gwatwikire ciaca ni ciatwikire commercial muno na andu ni mokaga na ni njira kuri andu atatu mathuragwo number 1 very lucky people ni kuri andu mathuragwo because they are lucky ukoria kagera na matiagite warora Kenya matiagaga andu acio ga category ya very lucky category ya kategori number 2 andu aria magathurwo 2027 na ni magathurwo
nĩ andũ arĩa makahũthĩra mbeca na nĩ aingĩ acio no mũhaka magathurwo gwĩtagwo mũrangi kwĩna andũ makahũthĩra mũrangi na nĩ makona itĩ no nĩ harĩ category number 3 people who are more atĩ o enyewe hena kĩndũ thĩinĩ wao andũ maroraga na makuga ũyũ mũndũ nĩ wa goro na mũndũ ũyũ nĩ wa bata na tũgũkua nake tondũ ena kĩndũ gĩkĩrĩte mbeca thĩinĩ wake niĩ ndirĩ mũndũ wa mũnyaka na ndingiuga harĩa njikarĩte thaa ici ndĩna mabeca ndiĩ ndakorwo na mbeca cia mũingĩ na rĩrĩa ndutĩte na moko makwa matingĩigana kũgũra andũ andagũrĩti no he kaũndũ Ngai ekĩrĩre thĩinĩ wakwa kagoro na nĩ kũmonaga rĩu rĩ ũgwĩtĩkĩria tũtũikĩrie na no tũgũkorwo tũkĩhinyia iria kwĩna nĩ tũrengagwo kanyamũ akaumaga kuhĩ mũno tũrarengage na gavana Irũngũ wa Kang'ata nawe no nyende ũndũmĩre maũndũ marĩa nawe wetirie angĩkorwo hena mũndũ ũkwenda kũnyita ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata andũmĩre maũndũ marĩa nake andũ a Mũrang'a nĩ maroria maũndũ macio twĩna mũthuri Tigifanya Mambo na ningĩ mheshimiwa ndagĩtarĩ Wachira wa Karani tukĩaria tu gũtana mũrona no ndereti na to kĩmũrĩ gĩkĩ ona kũrĩa mũrĩ na imũrĩ cianyu twatithia tha ithano na nyumukaga na imũrĩ cianyu harĩ maũndũ marĩa mamwĩgiĩ thĩinĩ wa makũrĩa maikaraga twĩkĩrie tũgĩcokereria ikerekari tũrĩa mũico kaida atarĩ haraya ene tũgĩcoka rĩu ikerekari ritũ rĩa mũthia Wachira nouga president nĩagũka no gũkorwo rĩu tondũ cia nginyanĩrio iranjĩra atĩrĩrĩ okarĩ nĩagacoka mweri wa kenda rĩu tendamũrica tondũ ndĩramenya tũmaũndũ nĩndona wĩna wambararĩtie erio mweri wa kenda nĩguo agoka gwĩka atĩa mweri wa kenda gwakwa agoka nĩ ũndũ he barabara president araheire igĩrĩ kũrĩa gwakwa he barabara kuma we nĩ ũkuĩ kũndũ kũu yumĩte handũ hetagwo no wega wĩre mũthuri wa Laikipia nĩ ithuĩ mburu exactly he barabara yumĩte Mũtanga ndona Mũtanga ĩgũthiĩ na Kangumo kana gũcokana thiĩrĩire Kangumo thiĩre Cũng'ũti thiĩ Kaiti ikũrũke Kunderira yũkayumĩrĩre Njĩbi kanitha-inĩ wa Idi haha Njĩbi yo nĩ ĩmwe ũguo mũndũ ndarimaga Mũtanga ndarĩtira agĩcoka Karandi aca wenda gũthiĩ korora Njĩbi ona matatũ iria cia kuma Thũbiri rĩu cioka either andũ agũtinde gĩcoka Rĩmunga no gĩcoke Rĩmunga yenda akorwo nĩ kuĩte andũ marathira kũu no yũke ambatĩire agoka kuona nĩ yarĩka agaka kuona harĩa ikinyĩte hĩndĩ ĩyo ndĩngĩkorwo ĩrĩkĩte September nĩ ta kilomita cigana nĩ ya kilomita 15 nayo nĩ ĩmwe arafu wauga igĩrĩ ĩngĩ nayo yumĩte Kĩnamba ĩgathiĩ handũ hetagwo Mwenje Masto ĩgacoka ĩgathiĩ karĩkĩria handũ hetagwo Matuĩku nĩ Security Road nayo nĩ ya kilomita 10 icio nĩcio barabara iria kwĩ barabara ĩthiĩte kũrĩa kwa Cookie Gunman niyo yo na kũrĩa Mbogo-inĩ iyo niyo rĩu Matuĩku mahakanĩte na mũhaka wa Cookie Gunman iyo nayo icio nĩ na nĩ agoka kũrugũria rũgiri rũrũ rũrako rwa kũgirĩrĩria njohuru wa Rariak Forest nĩ ũkorwo rwarĩka rũgũkorwo rwĩkĩte na thaa ici ũkinyĩte kũ tondũ kũragia na thiri kuota majani nĩ rũrĩkĩtie ũkaba kũu nĩ ũthiĩte na rũgoka rũkamwakorwo nĩ ũthiĩte barabara ya kũhĩtũkĩra haha Gatitũ rũgoka rũkaumĩra Karandi rũgathiĩ rũthiĩte marĩ o harĩa hakuhĩ ga station karĩa ka andũ a forest karĩa ke harĩa hakuhĩ Gatirima hau na nĩ twaganĩtie contractor by the way heno moderirwo we na mũhũthia mũno aca ũcio na nĩ wothiĩte mũno nĩ niĩ nĩ ndekire ũthuthuria ndero ũhoro ũcio na nĩ area majani rĩ kuguothe nĩ kaba njogu tirathenia andũ nĩ rũtiri rũrarĩka nĩ rũkũbatara kũrĩka tondũ kũrĩa rũtekĩrĩtwo rĩ njogu nĩ ikumĩra kuo rwona rwarĩka rĩ to be a game changer nĩguo njoke kũrĩ Fanya Mambo rĩ yes taru president nĩ aretanĩte governor yes wage gũthiĩ yes tu yes weno uge uraraha tondu maendeleo macio uraheo ni tondu nura support thirikari mundu utara support thirikari ni akuna maendeleo ta macio wena mo hari undu nie ndirajokanĩria president witu ngatho namo naguo tondu president ndai ũru ũrĩa andũ makorwo naguo ngoro
kana ni uramu support ka nduramu support ni oya ati ti support ya kwa rabatara ni support ya andu aria ura president ahete andu othe gitio irrespective wa murengo riku as tondu ni oi niwe president wa bururi kugo na korwo nduramu support na ndumwendete no andu aria urugamireire na nio maguthurite ni andu a president agado na nyita kiuria giakwa rega ukiuma atiriri yes waraha barabara igiri yes na rugiri wauga atiriri barabara ici igiri ndiraheirwo ni president niguo uga cio ni cio ciugo ciakwa mundu nake utarahota ku access no tara support president ri president akum bypass ya tetwale maendeleo gwake andu ni mekwaga koguo kwaga gu support thirikari ri yes nota kwaga maendeleo ucio niguo horo uria wama ungikorwo mundu wendete andu aku no wendete andu aku magena maendeleo ri no ginya wikarane na thirikari tondu thirikari ni onye andu marauga atiriri ni kihoto tondu turarengwo magoti kuona maendeleo ucio ni kuga kuu ni kuga bwana waihura kuu ni kuga no na cio ciikori ni tofauti tariu reke nguhe example andu eri tuthie nawe thoko wewe kuite mburi na ni nguite kanugu tuigire thoko tuigira thoko ri andu othe me kwamba guka ke kanugu gakwa tu niko kena mathie triki maria kareka no ndagika ya muico ri andu matiukire kugura kanugu thoko mari kwa magure mburi ya kumeinuke nayo ndageria kugo mone comedy comedy ya kanugu gaka tondu mena time gutire kurakinya thaa cia kuinuko na ni marakenda gukena riu niyo comedy ya andu aria matari thirikari-ini tondu gutinda kugo so mundu uyu na niguo njoke kuri muthu tondu na mathaa makwa tabarathigiri mundu utara support thirikari yes ni andu ake arahitiria gwakinya githurano ri yes andu aria ni makamurania ati we no wari wike maendeleo maya aboto tigithie muno uri thiini wa siasa no no wari miaka eno 5 either ka we MCA kana uri MP kana uri governor kana ona presidency ati twakuhete wike wira uyu andu ni matigithukanagia andu aria ni magakurorera wira andu aria maraikia kura na ndironi na 2022 na kule mbere ni kwari mahundu ma maheni no andu aria ndironire kuma 2022 ikia kura majority ni andu maramba guguthikiriria makaigwa kana ni uhingitie ciiraniro iria amona mena ka manifesto karia waheanite gakuru tau athurirwo nike ni ndathu TUD asa nomination ya UDA andu 18 no kihota ni nangehota andu acio 13 ekatuke kia bururi ri yes niki giki wonaga maugaga uhoro wa acira itone maguthurite yes no kigwa kigwa ndathurwo 2013 ndathurwo ri ni ndandresire maundu maria andu manjirire okay tariu ni nirekerithirie rami yaku makinamba uthie nginya rumu ti uhitukire thubiri na ndurumu ndirekerie barabara ya kuma thubiri uthie muhotetu na guthie karandi nginya thiria icio ciothe ni ndarehire NPR akurangira kuria gwitu hindi yakwa gutiari incident cia kiria kuguhe na ndambirie macukuru maingi muno na kuthomithia ciana ngiria basari icio uyarauga ciakwa nicio ikorwo i transparent so macio nimo meriragiria maundu macio nimo magire maria manjeherire makimaga nikyo magucokirie ni ndiciragia ona kuri UDA yes no magucokirie ndo maundu maria wekite koroni kiugo UDA kiuti kio kiatumire njoke tondu riri tu nomination cia UDA twari andu 18 ni mahotire guthura makeheria wacira andu 13 na wacira na andu 10 na niguo ndirageria taru nie the last one month uyu mweri utwe naguo ndirarikirie actually ndarikirie umuthi ni muthenya uriku umuthi ni Friday ndarikirie Wednesday iyo yo ndarikirie guthiuruka cukuru ciakwa ciothe ngitwaraga ceki cia ambassador ngiaragia na aciari ni ngoro njitite aciari cukuru okay aboroga atiriri kwatwika atiriri ati agikuyu ri fanya mambo ri ni mekwirutana ya itinga ndimuta itinga tondu twahuthikire muno twina njenga agikohoka migongo na ni ndathondekirwo githuri mieri 3 kugutha heho twikirori kia azibia nkiigwa ngimetazio might na tuthekagire muno ni awacira no wega twatiriri muthuri uyu ri ati na ODM yake no gukura na mahinda no hindi ya mutitimurano wa mbwe yojwe no mutitimurano wa mbwe jikaga ate yeishagone ati mutitimurano wa mbwe wachithagia ginya itare muruki no muno no agacoka kamenya atiriri kimerane gia thira ni hindi ya governance ati no corona muthuri ndari dream gutweka president tondu ni hihi uria gatiba ya bururi uyu ihana
fanya mambo riu muthuri uyu aragetha na thirikari itari yake na agacoka karugama podium akauga aca ni president wokire kuri ni ungirora nyine twaheirwo PS karugu ndagitari kagwe na aria angi mari kuo kagwe Kinyanjui Kavogwari wa Jimbembe Nderitu murithi wa kwanyu Wachira umite na Rumoro no ndauga ona mwana wa iti mwana wa Odinga ndauga aria ungirora aria nao mokite na muirigo wake hari iria 13% niri fanya mambo ona tage kutuvatie kurani atirire ta hema ini atia hi andu aya maya ukuru nioge no ni Homa Bay kwa Gladys Wanga ndiri kuonete kundu guthaka muno ati counties nyingi cia opposition iri ginya mbere ya gwitu ati ungioya ni njaragia ndandake makanjoera rimwe turugika irathi cia teknology makuera we ni no matauni woni uria mabuthite matare rangi naki no athi kuria mwena wa Githumo ukona kundu gutheru muno ati andu acio makotu thini wa mung'ethaniro no ngithi matauni mao ni matheru mena mikame ukona ati haya githeri kwa twikire city ka tutiagira na city muthenya ungi ithu twageria gukihira thika itwike city ihindi no kuja nawe gukweria mbere thini wa Gikuyu-ini ni atia hi tungithoma na muthuri uyu fanya mambo ingenda kuga atiriri mbere nene tuguthoma atiriri no muhaka inyue ta ruriri munyitagirire mutongoria wanyu tondu ni hindi andu itu maramenya ati Uhuru ni ari na wendi mwega na ni atutwaraga kundu kwega no twamuikiirie muoko tukimuruma tukimucambithia Raila umenye ni arutaga andu ake akamatwara kwa Moi uyu Moi atwikite na mageka cooperation na maja na magathie nake akamaruta hu akamatwara kwa Kibaki akamaruta hu akamutara kwa Uhuru runi amarutite hu akamutwara kwa Ruto na ni marathie mamumite thutha ithui ona Agikuyu aria mathurire Rigathi wa Gachagua nginya mbunge aria mathuranitwo nake na kiamba kimwe marari mbere guthie kumucrucify na no urakionekaga niwe with high ranking within Mount Kenya hingo thirikari ni ya UDA ino nyende kuga rimwe Agikuyu ni thutuvacagagia atongoria itu rimwe ona mena maono mega iguru ria na nitureka wiru kau tondu wa riri tanjira korwo deputy president arari wa kuma Nyanza ni kuri MP no mwa wa Nyanza ongereikirie kura ya kumuruta kwa na tuciari cia kweheria Wetangula yes no igwete andu Western Market wa minister wa health no kina cenjanio waria ni mangenagiria undu umwe kungigea umwe wa ora nominate to a public job gutwike vetting ya bunge mariganagirwo mathina mao mothe magatwika waria makarua bara ya gutigirira umwe wao ni ona wira ithui ungigacemania taruwe na ugitwarithia gakari gaku Mugikuyu cemania na traffic Mugikuyu no wahuta ona kabo cemania na traffic mwaria nikio runyugaga rimwe andu aitu na ithu rimwe ni tuhuraga andu aitu muno tondu o mwari ucio ni athia na ngari etari na insurance ukamuria wacemania na traffic akanjira hari acio tatu ni hari umwe witu na ni aramenya acemania no umwe wao ni ahona ithu wacemania no umwe witu ni akumania hari ha gutigarite ati umuthi tha ici ona nani maundu moru ma magigi ati ona oragani taru ukienda kuraga Mugikuyu ugwetho Mugikuyu mwire thio ndehere ngingo no andu acio ruguru rugo ngira munjaru thiurage ng'ania undehere mutwe wake agukura ndingiuraga mundu itu ugo no mwaka Gikuyu twambe na ithu twicokie na thutha ni twihitagiria rimwe ni twikaga maundu me magigi ona kabira igi ni turoraga ikorigwo kaya andu aya mahana atia Wetangula ndari na mbunge aingi no acio nini me mbunge mararua maraugire gitiga speaker de kuhutio igwe aitu Agikuyu muhari wa mbere andu aria maikirie kura cia kuruta rigiti mari andu aitu so ni andu aitu hau niho nyona ni tuhitagia tondu taru ko ni twathikiriirie Uhuru no ko bururi undu ngire hari uri tanjira atiriri kuratwika nduriri riu tucoke ukabira hanini no tukabira no reke ati ukabira ngiweta atia na ti ethnicity ni urumwe urumwe okay good kuratwika atiriri urumwe wa nduriri iria ingi nyitana na cione no ihote Mugikuyu ni magakorwo mecokeirie kiuria matura meuragia ati no twathane andu aya matare wagukorwo hi atongoria na turona muno mararia ta matwerekeirie gacira kau matekumenya ati ta mathiite gututindikiriria ati Mugikuyu ekorwo wiki against nduriri iria ingi tarudio ni Mugikuyu uri kuhio gukorwo ari mwigarigito wa IBC
ni ndiyo kanto uko twina kana gutire tikagea no njitikiria njuke ndikwa watu ikore atire ona guko Nairobi ri nyugotire wega mugaga ugikuti kindu no gukite atia fanya mambo ino Nairobi gutire kwagea mugi kuyo governor wa berari Kidero unagale mo ko ndale mo Jaruo wa kere ri Sonko agakura gagiri igana na 34 Sakaja no gale mo ko onore hihuroka de ukorwo oigyo twirahagira ni muigeko aikoro ni Nairobi kiu ni nie ngugucokeria kiu ndikiui wega wa mbere mundu uria wikagia kura Nairobi ino wetagwo Mugikuyu makoragwo 40 to 45%. Tukoragwo tuvatarite kindu kinini muno ona mete 40%. Tukoragwo tuvatarite 10% cia kuma kuri andu aria angi tuegitikia gavana Nairobi. No ni gugucokeria undu wa keri ni hari kindu gituhitagiria gitagwo dormitory constituency. Dormitory taru ngirora Gikuyu ni dormitory andu mathiaga gukoma no aingi ao marutaga wira ku guku ni gukoragwo na andu 1 million Agikuyu marutaga wira guku no mathiaga gukoma dormitory Gachie ni dormitory ni ciringi 50 ona Kiambu Wangigi ni dormitory Kiambu ni dormitory Ruiru ni dormitory Juja Mugikuyu urutaga nginya Keno every morning ungiuria andu amatatu marehaga Agikuyu milioni 1 Nairobi na Agikuyu milioni 1 ni mainukaga ugitara kure iria tukoragwo nacio riri twina 1 million hari ici 1 hari ici milioni 2 na nuthu akwa ithatu Agikuyu mangiukira kiroko kimwe mauge mundu haria arutaga wira niho arikagia kura ndurabatara kuri handu macenjie kura angikorwo we ukaga haka mukunji ni kurutaga wira woe kura kou we shall have kura milioni 1 ciukite Nairobi na nima ne ciagirwo gukorwo cie Nairobi tondu andu acio kou nikuo monaga ki mutu wao kiria giratuma andu aya angi taru no aigwaria na mubaru uyu ikagia kura na Nairobi akwiraga ati ikagia kura Nairobi niki tondu mutu wake umaga ku guku na agokaga Kombora ikaraga Kawangware uria ungi mutu wake umaga guku na uyu twagirwo tukwaria na andu itu tumere twa muthaitha mundu wothe urutaga wira Nairobi oe kura Nairobi tukugia kura milioni no tanarikia tondero tuinukere he kaundu ugwetire ndenda ukahithia hau ugire Mugikuyu uhoe muno ndugacemane mu traffic Mugikuyu tukona guo onda no koro hiyo nae kware governor wa Nairobi ri iko getigiteithika tondu Sakaja hirwo kura nyingi ni Agikuyu makiuma igathe Agikuyu maugire turahe UDA so moimire mundu wao makihe Sakaja riuri tajirate riri wacira tugeri gutira na beno wageithio ni governor Joshua Irungu tajirate no arugamirira Laikipia na njira njega kwa muno governor Joshua Irungu na no wega andu ara Laikipia karage ukimaririkania atiriri ona ni ku ndio waku oro ugu ona ko ndio muruci oro ugu tajirate riri tugithie na mbere tariuri ndakorire ona acio arakweta wari twaragia na mata wakwa mwanjera rikainini tu ngucia rikari amacia mundu very young kamwana kaje kena atumia acio kena ciana 14 namuria mundu irauma ku aje irauma maguru aje ndamuria niki irauma ithu tu inywere mundu twena agenda itu akoinga ndamuria niki haya tathie Nyeri ukore petro ni citu ajira utare kuma haha ugethie Nyeri uyu gitaraga petro uguo tukugukinya nginya ko ndathi nginya kwa maitu kuria Gakangari no ngoraga andu acio nao makiururia macukara ki makerege ki ucio ni undu umwe no acio karanjira atiriri tau no ataite ici cia ABC ndigituika surprised umwe wao agituika noe mwikari gitete so kiria gikubatarania they will come together na marage kumithina maro make nginya matigire ni mona kiria marenda wa gatatu aranjira atiriri utiganu wa inyue na ithue ni atiriri ingikorwo ndina a business idea fataraga tuguthie thini wa muthigiti ngera thuri mekuo riu nie nde mwana wanyu ndenda kaundu gaka mukuona ate akaheo indo zero interest Daudi lesson learned tuga oige utweke ki ni bogo nyingi itari thani no kwena andu mena mapataratara mao hihi hari uhoro tukauga atiriri okay o uria nake president yagiuka tuko tunyitete kugetha icio muthuri arauga commensurate 60% votes iria twahire president ati ukorwo hihi ni tukuinukia maendeleo mahana nego tugithie gutiriha muthenya umwe kindu kia mbere ingenda kuga ni ngimirora ngura ni biu no ria ni ndona mukirora tondu Mugikuyu ri
handu hothe Kenya na by the way wageithio ne Kanini kega ndamugeithia muno mweciwa Kanini ajira ndakugeithia ne nguhita asante sana Mugiku handu hothe Kenya ungithi Western yo Mbungo marauga uingira mukao uri kuingira wa Mugiku ugithi turukana hari uguthi kuria nyama chomo kuria rundua ukuria Mugiku thira muthi turu anywhere ithi bururiu kugu kaundu gaka gakwirora gatagi kuyu nitukwende tugikanyihagia tondu our brothers na sisters me kundu guothe in fact ndirewo na tiga mihaka ya Kenya wathi nginya diaspora ndirari taki muthenya ungi ndathire akora handu ka estate akuhi andu magana ta meri taki Eastern Buru yagiku mararia nginya ngima Ndu kureta kwaria gutuma tukihuru asa gutitake no kikomratho jaha tietigira nginya no rito ni ruga itu ni uri ngiuga ri ni tugerie kwambiria kwaga kwirora ta Mugikuyu taru ni ndungijira atiriu atitungigia Mugikuyu witu guku Nairobi norio ithu twagerio guteithika tugerio gukorwo na ria hatari Mugikuyu guku Nairobi tuthure mundu uria ungituteithia masirahi amarore mandu a Nairobi ne tondu riri gutiri mundu ona kana ni mukabira kana ni mundu uriko gutiri mundu goka augi ati akorwo ni petrol station ya hingura Mugikuyu okenderio tungurani na ari angi kugu kire kina bata ni mundu okiathondeke na nie ndarora ndona tatanie mundu ikaraga diaspora ndeto yo ya era korago ho na hau kamerera ari ho yakwari uhoro wa taru kuga no endete Agikuyu ni kuga ni kindu kimwe wa ihura na kugwika ni undungi mundu wethago Mwai wa Kibaki atwendete muno anda ugire umite ni atwendete no atwagagira Thika highway tukona ni atumurumaga igire tutyamurumaga kyambiririe ati ni kigua yange ikaraga rugirire kigo kya muico hihi tugete na president gwenda gucokia ngatho ni undu wa kuhe mweke uyu na njire andu ara Laikipia West nie ndi committed guteitha kumarutira wira uria maheire na nie ningwika maundu maria wothe ni hotete kurugamirira horo wa security ukagira wega ni ndiramakira ramigiri icio ndahota gutariria ni ndirahota gwaka macukuru ni moe ni irakwa tondu aceri icio nio mena ciana na ndiraheana basari uria kwagiriire maundu maria mothe twarikanire on ndamahingia wa muico njuge uhoro wigi thitima ni hindi turambiriria uhoro wa last mile na mwaka uyu kiugo kinye muico meokoro monetera na ningumoria metikire makaumira na wingi muno muthenya wa Tuesday to welcome president witu Dr. William Ruto na timu yake nigetha moke maturehere maendeleo mane matwire kuri andu aku akura ndakoreti tondu andagureti South muture muri andu agoro muture muri andu matakagure kana besha muture muri andu maguragwo na ciugo na ciiraniro muture muri andu akwendeka nini ndimwendete muno asante sana ni mwageithio muno ni mwashimwa Kanini kega na mubunge wa tene kuria mwena wa augati mwashira wega mwashimwa Kanini wakiona kare ukatucire guko turia tumana mwashimwa honorable Dr. Wachira Karani mubunge wa Laikipia West na ninge tumana wakiri fanya mambo na masenajani ya kufanga uhoro wigi mediation ushire kauli kautuke kana jenga gutigirira andu aitu mutige gutinda tumugithia magoti-ini kwina hathara nene muno no twarie no muhote kuiguithania wakona igaire no mutiganire mundu Ngai no arathime andu aria angi maundu uhoro wigi mainie na mediation kio kia mwathani thimo 28 aria aganu matugira andu ni kuhitha mehithaga indi magwa kuma unene-ini aria athingu ni kuongerereka mongererekaga mugena ihinda riega tucemania muthenya wa Monday gucia na muthenya Monday ndewaga kwina thiguku masi kugone ngako na ningi kuria kera muthenya wa Monday kuma thaa 4 nginya thaa 6 thiini wa tabarito ya kera mugena muthenya mwega muthie na bena kuhanda no ndatige kuga muhanda miti muhande colored fruits wode matunda maria metagwo colored fruits uthio hande nyeki wika maundu maku reke mbura tu ni ndahandia yellow mint na githiko na kewe masena ayo thio hande matharo mbura ona aria matai na migunda no ucokaniririe tiri thiini wa ikonia agronomist ne tukumwita no hande thihina cio iga haria nja na ciana cia kuikari mugana muthenya mwega tumwendete weekend njega twacemania handu no tukiriane na karubaru masenia njira ni tondu ndauta wira mwega ari nya ukingurira kanyama handu mase kugura kanyama na ningureka kima na te mheshimiwa Kanini kega ri nake ndwe
atu no kugura cai mugera muthenya mwega tumwendete ngai wa moya mũrathime